Kaunti ya Nyandarua nĩyo kĩhumo kĩa maĩ maingĩ marĩa manyuagwo kaunti-inĩ ya Nairobi na Naikuru. No ĩndĩ aikari a kaunti ĩno makoretwo magĩteta kumana na wagi wa maĩ. Ica ikuhĩ aikari itũra rĩa Kĩbaũ na Karuri wondi ya Gĩbĩbĩri arĩa mataigana gũcokerio mĩberethi ya maĩ thutha wa ituĩka rĩa tĩri kũhanĩka na gũthũkangia mĩberethi yothe. Nĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno na ngamenya atĩ gavana witũ ũgwĩtwo Kĩari Badirisha nĩ abatiĩ kũ-act na ihenya mũno gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mekĩrĩrwo mĩberethi nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ andũ aitũ nĩ maranyua maĩ with an ease. Gũtirĩ hĩndĩ maĩ maitũ ma Nyandarua mangĩtuĩka nĩmo maranyuo Baringo, whereas maĩ maitũ witũ wĩ haha Turasha ndaranyua maĩ. No tũigue ũru na no twende ũndũ ũcio ũgĩkwo na ihenya nĩgetha tũrehere aikari aitũ a Nyandarua gĩkeno. Maugĩte ti kĩhoto kambuni ya Naruasiko gũthondeka mĩberethi ya maĩ marĩa merekeire taũni ya Girigiri na Naikuru no ĩgatiga aikari a Nyandarua matarĩ maĩ. Gũkũ rĩu makĩenda ũndũ ũcio ũmũrĩkwo kerĩ kuona nĩo mamenyagĩrĩra ihumo cia maĩ na mĩtitũ. Ũngĩrora Konoike maĩ itwaraga Baringo na yatwara Baringo na Naikuru na Girigiri, gacunjĩ karĩa kanini mũno kanyuaga maĩ haha nĩ mĩciĩ ta 100 ĩrĩa ĩnyuaga maĩ maya. Na kuma rĩrĩa kwagĩire na landslide nĩ tuonire thĩna ũcio makĩaga mĩberethi na mĩberethi nĩ gũkuo yagĩkuire ĩgĩthikanio, na rĩu andũ aya matirĩ na maĩ kuma o rĩrĩa kwagĩire na landslide mweri ũmwe mũthiru. Na koguo kĩrĩa ingĩra thirikari itũ ya county government ya Nyandarua, kiti ĩno ya emergency mahiũhe na mĩtũkĩ mũno gavana tondũ andũ aya nĩ maherekire mũno. Gavana wa kaunti ĩno Kĩari Badirisha augĩte no nginyagia kaunti ya Nyandarua ĩkorwo ĩkĩgunĩka na ũtonga wayo mbere ya kũguna kaunti ingĩ. Na nĩ tũgĩcirĩte na andũ aya njeza zingine mnaonaga mimi nikinyamaza ndio kia mugacira tondũ rĩu korwo tũtirĩ andũ ogĩ-rĩ university ndĩngĩrokire. Sasa university imekuja kwa sababu Gĩtungati iko hapo na yule wanapanga pande ingine, mimi naye pande hii ingine mpaka Nyandarua ikae sawa sawa, si ndio? Tugie na maĩ, tugie na mathomo, tugie na maũndũ marĩa mangĩ maendeleo, lakini sisi sote ni wamoja. Nake seneta wa kaunti ĩno John Methu akĩranĩra gũthiĩ na mbere gũtindĩka thirikari nene ĩhingie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. Makĩina rwĩmbo rwĩtagwo gũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua ndĩna hinya wa roho mũtheru ngĩonanagia matuĩro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thu. Rĩu tũtigĩkorwo tũcambagia ngoma nawe na bishop nao maracambia ngoma ũcoke uge atĩ ndũngĩarĩria kanitha-inĩ. No arĩa macambagia ngoma othe ithuĩ tũgacambia ngoma ũyũ no nĩ ngoma matirĩ na thĩna magĩrũgĩka. Ngoma nĩ wa gũcambio na njĩra ciothe rũcinĩ thaa 7 na hwaĩ-inĩ hatirĩ na thĩna. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.